wakwa nyambe ngugeithie na ngeithi cia wendo wa mwathani na nyambe nyende kumenya kana wĩ sawa na ngai witũ kana nĩ akũmenyereire o wega ũguo nĩguo ndĩra hope na nĩguo ndĩrecirĩria atĩ ngai witũ nĩ akũigĩte wega nĩ akũmenyereire na wĩ sawa na ngoro-inĩ yaku wĩna thayũ okorwo nĩ ũguo kũrĩ we wĩ mũrathime we ngai witũ nĩ akwendete mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ grand finale ũmũthĩ nĩguo tũrarĩkia maũndũ ma kwĩririkania na kũgeria kũingĩra into those shoes ira tu ni cia ciana hĩndĩ ĩrĩa ciathakaga ũrĩa twaiguaga ũrĩa mũndũ aiguaga erekereirie biri kĩndũ kĩrĩa thaa ici gĩtangĩ happen the same citingĩhianana nĩ tondũ thaa ici nĩ ũraririkana kwĩna korona ũkahahũka nona ona ũkwendaga gũthaka ta kana ũkaigua innocence ĩyo nĩ ĩrora nona ũkahahũka ũndũ wa kerĩ nĩ kũririkana bills kũrĩa ona thitima irarĩ ihũthĩrwo ngakĩra andũ ĩrĩgĩte wĩra ona rĩu so ũkamaka no hĩndĩ twarĩ ciana nĩ twenjoyagi tondũ twakoragwo twĩ free of stress rĩngĩ ona waririkanagwo kĩgeranio kĩrĩa ũgekwo ũkĩhinga tamu kana kaũndũ ta kũgĩra iria you know atĩ ndigĩrĩte iria ndiakĩrĩirie gĩtheri ngakĩ maũndũ ta mau ũguo so na ndũkariganĩrwo haha hena kĩndũ gĩtagwo pen pocket sawa gaka nĩko twekagĩra karamu hĩndĩ ĩrĩa twathomaga na mũno mũno twahũthagĩra twekagia karamu karĩa karĩ ka rangi karĩa mũndũ ahoyaga rangi ũgekĩrwo haho aka haho haho kana haho handũ haho ona kana haha rĩu ũgakanyuithio kau karĩ karamu ka rangi nĩko gathondekagĩrwo gaka nĩgetha ndũgakĩrigwo nĩ atĩa gũthire no thĩinĩ wa kwĩririkania maũndũ marĩa twekaga twĩ ciana na gaka nĩ ũmwe wa maũndũ macio so ũmũthĩ nĩ tũgĩte maũndũ maingĩ gũkũ ũguo marĩa tũkwĩririkania na tũgũthiĩ ona mbere so by the end of the day tũko tũgĩcerehekea atĩ nĩ tuonete mweri ũngĩ mwerũ na gũtiĩrĩgĩte kura gũkũ gwitũ if you have paid attention from day one ya ndatwekire birthday gũkũ gũtiĩrĩgĩte kura from that day meaning ithuĩ ona gwĩthamba no ngai kai ndecamba kai ndecamba I mean gũtiĩrĩgĩte kura no kwagĩte kura kana kurĩte nĩ tũracokeria ngai ngatho nĩ gũtũmenyerera twakorwo tũrĩ o muoyo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ gũkũ nĩ Machakos County tondũ no ũkĩrigwo nĩguo gũterĩgĩte kura haha haitũ nĩho tũterĩga kurĩrwo no kũndũ kũngĩ hihi nĩ gũkiurĩte na nĩ tũretĩĩra kaũntĩ ĩno itũ nĩyo ĩna White House yeah mũtũrĩte mo tũticĩte na State House na kuo andũ a Nairobi yeah ithuĩ tũikamba-inĩ na twĩna White House yay na no ithuĩ tũkoragwo na kĩharo oh ngai kaĩ karamu gakwa korire aya no ithuĩ twĩna kĩharo kĩrĩa gĩthakagĩrwo mũbira football yeah na mĩthako ĩngĩ mĩingĩ gĩkonanio TV-inĩ ona like gĩkonanio TV-inĩ cia kũu kũngĩ makaũntĩ mau mana kũu ũguo kũngĩ no korwo itingĩonanio TV-inĩ tondũ itihiana na itarie so ona kwagĩte kura no tũretĩĩra maũndũ mangĩ maingĩ ta White House kĩharo yeah maũndũ mangĩ maingĩ so gũkĩhana ũguo nĩ tũrakena tũrenda kuoya mweke ũyũ tũcokerie ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa gũtũmenyerera wa gũtũrũmbũiya wa gũtũiga na thayũ na gĩkeno na ona gũtũiga tũhotete kwĩyũmia gatagatĩ-inĩ ga situations iria ciho yeah tondũ kũu nĩ kwĩyũmia kũnene mũno by the way it takes a lot of courage and strength ngai witũ atũre agwacagwo nĩ gũtwenda na njokerie ngatho mwĩroreri ũrĩa wothe wĩroragĩra video yakwa na aga comment na ũrĩa wĩroragĩra ona nda comment ngai witũ akũrathime ũngĩaga kuona tũngĩkua ngoro mũno no nĩ tondũ waku gũikara ũngĩtwĩroragĩra we are very hopeful and we are very strong tũiguaga twĩna mwĩhoko tũiguaga twĩ strong tũiguaga tũrĩ ega tuona view yaku na ngai witũ akũrathime we wonaga we ũtigaga comment na rĩu we ũsubscribete thĩinĩ wa channel yakwa ũsubscribe ũkoragwo gwĩ tũhũ mũndũ ndarĩhagio kĩndũ ũhutagia harĩa handĩkĩtwo maandĩko matune hau nĩho mũndũ ahutagia na kara ũgacoka ũkahutia gakengere karĩa gĩgũka hau ũguo nĩgetha ũhote gũikara ũkĩririkanagio video ciria ciroka yaingĩra ũkahota gũtũmĩrwo notification ũkerwo he video biria cigũthiĩ ekĩra thĩinĩ wa channel yake gwĩka ũguo nĩ ũrĩtũmaga ningĩ tũkaigua tũrĩ ega mũno tondũ thaa ici twĩ 98k subscribers and counting sawa sawa so we ũta subscribete
no tuike favor ku subscribe hawogo tondu twakinyia 100k gitukoigwa ngoro wega riu ni gitonjiri rugendo rwa gukorwo na 200,000 subscribers. So for now, to all our 98k plus subscribers, we love you. Thank you. Thank you so much. God bless you. And to all my family members, I am atomete either kore korori successful. Nyajere iriena my sweetheart, Steven Njoroge, newe cameraman. No koro we cameraman, uko tumete ka hunter. Sawa sawa? Ya, uko roa to koro wa getu zondekela video zishi. Ata agi koro wa hau kamera ine, motijona kedo. No anyita, ya nitogeza kata motijona kedo. No, netodoa owati wake. Wow, correct. So, the videos. Thank you so much. And hare my son, Danny. Danny, neke mudo kiega muno to doge to sida ga mudo mara mo the meta gota futi boi. No na. Kono tama wo nuna to ati nyabanya poka muruta. So sawa. Yeah, thank you so much, Danny, for making the game very interesting. Na chico. Yeah. Ya, shikoni mudo ogena ke mwega muno no jo marara ni robo magine yumagireria. No. Nana, thank you so much, Shiko. Netondo ikara ugituigaga turi andu akenu ya gutucugurikira mundu 1 2 3. Thank you so much. God bless you. Na hare ciana ciakwa, Lisa, Natasha and Annie Wairimu. God bless you. We love you so much. Mommy says thank you. So hare family members, say sure the area. Oh, koro, you know, koro to kimona. Gai bitu arathime familia yothe na nie mwene. Ni nie mamu wao. Sawa sawa? Yeah. So, gai bitu na kiadathime o akiadathimaga aikara kimarathimaga. Thank you so much. We love you. Ame ago kole ka bai. Kare pore. Mati ya, papa makin tin. Yes. Eno. Harusia hehio. Ijinwa harusia hehio. I mean. Choma. Neno ne choma. Waru choma. No mukwe ne hehio kana choma eno. Ne ko choma. Eno ne choma. Eno hehio. Mura ne confuse. Wa kolap. Era. Eno ne choma. Eno ne hehio. Rusio de ne choma hehio. Ya. Ah ya. Na na kare. Ee. Atmo to. Ko gamani komen. Kai. Baba. Yo sí, Baba.
si baba si baba ba si baba si ba si go go si ah. Go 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 si go go si go si nyonyo si nyonyo nyonyo si nyonyo si nyonyo samba samba kelele wa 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 suku mandindindi kamata wa itu ada kayaknya aku gadui. Wah, mau fix ada yang mau kira dulu. Iya, dulu ini tak bisa kecekan. Ibu mami ya. Pado kan? Pado bola. Pado kan? Pado bola. Pado kan? Pado bola. Pado kan? Pado bola. Pado kan? Pado kan? Pado kan? Pado kan? Ah. Era eh. Dia kocok apa? Nona murahnya apa? Kumilah pado kan? Kumilah jual murah. Ainda aku nak. Ni mana dah ada ada orang. Kalau tiba orang itu apa dia? Itu kakak saya. Kalau dah hebat tiba waktu kerana. Di bawah ada tu lagi ramu tu. Bukan. Bukan tu. Baca ka? Baca ka? Gay. Bawa tu orang itu. Dua orang tu. Dua orang. Dua orang. Bukan ada tu. Tiba tu kita. Kalau ada tu, buat. Kau mau kira. Baca ka? Baca. Ah, mana itu? Mari itu tiap ini tahu aku rawan apa dulu. Sosho. Heyo, boko negwa sosho. Goka mana di umeri ya dirale boko tege tuero nara ne kamau. Ae, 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 ae. Boko negwa sosho. Boko negwa sosho. Goka mana di umeri ya dirale ho ege.
No more than here we are. Na grand, no dear, no nini. Ne kwa daraya na yekinya na motongo eh. Yes. Ne mother nyawa mwisho. Mother nyawa tui hariri je tui kete opresha kumarosi ne tui kete. Na ne mwone na ntoshi na waru. Waru toshi na waru. Toshi na kafefe. Kafefe kafefe kato kafefe goko. Na dero goke dura. Na. Na. Nari ama hinyaga hau a subscribing tumi wa hinyana share ah murari dukariganirwo nyora kiona yes yes tena itago pickpocket pen pocket yes pen pocket nyora kiona dena ah sawa nyora kiona dena kafejo kaketago HP kare goro muno by the way. Thank you so much. Thank you for my family. Akweti ganero kai gai kara. Kai ka kita ira karam. Enako. I mean, thank you to my husband, Stephen Ijoroge. Thank you to my son. Son mo hota ko da uti dare dire. Jugi ate ere. Ah, reka tuge san. Yeah. To my son Duncan Guy. Eh, datang udah kan? Dan, kan juga dari New York. Yes, mau dari Wakwa. Negado, mau nanya apa mau deh? Denanti. Jauh tuh lo. Mau nanya dari mana di Bangkok? Mau dong. Nukon udah jigo rasa. Denada bayar sih bu. Bye. 07 XXX Mucho ne 224 Mucho ne 224 Na hena ya munini wake hadi kitwa eh asirike Thank you neda shaku eh gai to kuradi ina divan na shogereke Thank you iyo ne ya kamera. Intro dice nene tu aquí está lo a ver era aquí ya está aquí ya vi tu aquí ya que hay cosa no sé era babo bien algo sorry I mean show ni ita va a ser grand final oh grand final I mean no una nueva nene tu aquí I mean grand final no show era otro de comodi ni a kurekireria. Digo kwa ya gushiaro kwa. Amen, digo kwa gushiaro. Ya towa. Digo kwa gushiaro kwa. Ni to kira kinya kole we, etala. Ni booster dera me koko. Eh. Kimura haya. Ah, digo kwa ya kwa irari komuthi, mweri mugima.